Arimi itũra-inĩ ria Rironi Limuru no marakaya nĩ ũndũ wa kũrĩrwo mahiũ mao nĩ nyamu ya githaka. Sara Muriuki nĩ mũrĩmi ũrĩa ũtukũ wa gũkĩa umuthi akorire mburi ciake ithano itambũrangĩtwo nĩ nyamu ĩno. Rĩu iciaranĩte igakinya ithano na nĩwona ciarĩo ciothe. Rĩrĩ tirio rĩa mbere mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩamu nyamu ĩno ĩrĩa ĩrekũo gũkorwo ĩgĩikara gĩthaka-inĩ gĩkuhĩrĩirie nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ na kũmoraga. Ndirĩ kĩndũ nyonete so far tondũ I was rearing them to be a bit more than that, but it's unfortunate they are gone. Nicholas Muriuki akiuga maraikara na haho nĩamu nĩ maretigĩra gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamu ĩno, ũguo makoria ruhonge rwa kũrira nyamu cia githaka KWS kuhika kumateithia kuhitana na nyamu ĩno. Maica maitũ nĩ tũkuga matirĩ handũ hega tondũ no nyamu ya githaka no ngĩgĩthiĩ ũcamanie nayo rĩ yagĩte mburi icio cia kũrĩa ndĩgũkũrĩa. Na ingĩhoya ma compensate kũngĩkorwo no kũhoteke kana moke mone kana nĩ nyamu ĩrĩte ya mũthemba ũrĩkũ tondũ tũtikĩmĩonete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma gĩcagi-inĩ kĩa Rironi, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.